Kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo nĩyo ĩbatiĩ gũkuithio mũrigo wa mathĩna marĩa magũmĩire arutwo a junior secondary. Right time, Your Excellency. Ũũ nĩ kũringana na kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET, gĩkiuga kamĩtĩ ĩno ndĩatabanirie ũthuthuria kĩũmbe mbere ya gũkinyanĩria itua rĩa arutwo a junior secondary gũthiĩ na mbere gũthomera thukuru-inĩ cia mũthingi, mathĩna marĩa meyumĩrĩtie rĩu makĩrema kũhithĩka. It is this presidential working party which has led the country into this direction. So they were brought in to provide a solution, and they have created more trouble and confusion than what they were supposed to solve. Makosa tulifanya ni kwamba ile presidential task force ambayo ilitengenezwa haikutumia ujasiri wa kielimu kuamua kwamba junior secondary school wawe katika sekondari ama wawe katika primary. Walipiga kura ya maoni na maoni mengi yakapendelea kwamba hao wanafunzi waende katika shule za msingi. KUPPET rĩu ĩrenda kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũneana mendekithia ma mũthia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ĩteanĩrio na gĩikaro kĩa naihenya gatagatĩ ka anyiti itemi sekta-inĩ ĩno kũharĩrĩrio nĩguo kũheana mwerekera mũkinyanĩru wa ũrĩa mathomo ma junior secondary megũtwarithio na mbere. Let that presidential working party abandon that task. Let it be recalled, but let us have a conversation which will yield results. Because that party, it comprised of majority of those who are not in touch with education, practical education as it is. Ihinda-inĩ rĩu makiuga kuona thirikari ya hau kabere nĩ yakĩte irathi thukuru-inĩ cia secondary meharĩria-inĩ ma junior secondary, thirikari rĩu ĩbatiĩ gũtacũkia ikinya gũthamĩria arutwo kũrĩa kũrĩ na arutani na mĩako ĩngĩ ĩrĩa ĩrabatarania gũkinyanĩria mathomo ma junior secondary. In those sub-county schools, there at least exists a secondary school classroom which has already been built. There's a laboratory which is key to lay the foundation for pathways which are going there. They also have a play field. Kama itakuwa ni ngumu sana kuwaleta hawa wanafunzi katika sekondari, itabidi wenda tuseme walimu wa sekondari huenda watapewa mabarua fulani na malipo fulani, waende waanze kufundisha wale walimu, wale watoto, sababu ile tafash kubwa ambayo tunayo ni kwamba hakuna walimu wa kufundisha wale. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta ma thukuru gũkorwo itamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, mabuku na arutani a kũigana. Mambo vile yaliyoko saa hizi ni kwamba tutahitaji miaka 4 ndio wale walimu waweze kuajiriwa, na hawa watoto watakuwa wanafanya nini katika madarasa? Watakuwa wanaharibu wakati wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.